AM Kariuki Memorial Secondary School. Itura-inĩ rĩa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina igongona-inĩ rĩa ũheani wa basarĩ nĩ ku MCA Paul Warege arũkĩire Gavana Susan Kĩhĩka igũrũ rĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ, akiuga nĩ harĩ bata ikĩro ciothe cia ũtongoria kũheana itĩo nĩguo kũhũthia ũruti wa wĩra na ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Gavana Susan wa Karura ndĩramũhoya please ahe gĩtĩo ta MCA wa gũkũ Kiamaina nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũlaunch basarĩ harĩa Kiamaina nĩ okire na goons marehagwo 200 makĩrĩhwo 300 atĩ nĩgetha moke manjugĩrĩrie nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte gũkũ, tondũ na tũmaendeleo tũrĩa tũrona gũkũ Kiamaina thaa ici tũrona tũmaendeleo twa allocation ya Kiamaina ward tũbia tũrĩa tũnini tũheagwo MCA no gũtirĩ kĩndũ tuonete maendeleo mekĩtwo through kit ya governor. Mĩario ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa Gavana Susan Kĩhĩka gũkĩrĩra MCA ũyũ kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ na ũheani wa basarĩ itũra-inĩ rĩa Mairũ 6 bara gatagatĩ ga atongoria ya erĩ arĩ ũgwati kũrĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria. Sijui nini ilienda tukaenda hivi, lakini najua leo amejionea venye ground inasema mama lazima afanye nini, aheshimiwa, si ndio? Na mimi sina shida na MCA, nataka kufanya kazi na yeye so that tulete maendeleo, lakini muache kunifanyia presa za upuzi jameni. Si niliziona nĩmũronaga akirehetwo mũndũ harĩa hatugeaga kĩ ngĩingĩra mbunge ĩyo ndiathire atĩ nyina magerere mũndũ thiĩte kũu nĩgetha nyitĩre andũ aya Kiamaina na ũrĩa mauga public participation ũndũ ũcio ndũgacenjio. Kĩrĩa gĩatũmire njugĩrĩrio nĩ atĩ Gavana he matawa twari twĩkĩre kũrĩa Rũrie sub location na Gĩtuamba sub location, na hĩndĩ ĩrĩa andũ maugĩte harĩa matawa megwĩkĩrwo atũmĩrire Ken infrastructure CEO na agĩtũmĩra former MCA Ka Joyce na agĩtũmĩra engineer na contractor matau maneirwo Ka Joyce agĩthia gĩkĩra kũrĩa gũtabati. Hamwe na marĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrutĩirwo mahĩtia na gũcũngĩrĩria njatũkano gatagatĩ ga atongoria aya nĩ wĩkĩri wa matawa ma mulika mwizi, wenji wa barabara cia gũtuĩkania matũra-inĩ, ũndũ ũmwe na wagi wa gũthingatithia mendekithia ma mũingĩ hĩndĩ ya ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũcio ũrekĩrithia matawa rĩ na ndoo ĩyo tũtiamũthurire rĩ ũramũthurĩire kũ nĩgetha oke atuĩke nĩwe ũgwĩkĩra matawa, ona wamũthura ndaramenya kũrĩa matawa twahĩtũkĩirie. Susan, tafadhali, hapa tumekaa kwa amani muda mrefu sana na hiyo vita ni kidogo sana, hatuwezi pigana kwa sababu ya mataa. Iribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.